Tuĩka mũndũ wa gũthonga. Reke we monage ũgĩka maũndũ. Rĩu niĩ ndimakaga ona ũngiuga JCM ĩhana nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ĩ, nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ĩ, JCM karĩ okwo kũrakuo, karĩ niĩ thikanaga mĩthenya yothe. Ngathiĩ na mbere tondũ gũkua na gũtũra muoyo nĩ kwa Ngai. Kaĩ torokaga Montezuma o Sunday, o mũthenya. Kanitha iria ingĩ itikuagwo. Wagwo gwaku ĩgatuĩka ici. Ĩĩ, ĩyo nĩ thakame yanyuo. Ithuĩ tũrĩaga ngima. Tũtirĩ bata na thakame ya mũndũ. Ĩ tũĩ o thakame ĩmwe ĩrĩa ĩtũtheragia mehia na ĩgatuohera. Ĩĩ, JCM, JCM. Ũgathonga, ũgathonga, ũgathonga. Ũthiĩte, niĩ kwanja ngenaga mũno ũkĩaria any good thing or bad thing about JCM. Bata nĩ ũmĩgwete. Bata ithuĩ tũhana gĩbaũ kĩ harĩa bara. Ona ũngĩaria ũru wakĩo gĩtiiguaga. Gũthonga. Praise the name of the Lord. Nderirwo nĩ baba atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga bunda ndĩgakuo nĩ ngari nĩ gũtheka. Tondũ bunda ĩrĩa yarĩ ya mbere gũkuo nĩ ngari yakuirwo ĩgĩtheka nginya ĩgĩkua. Tondũ thĩinĩ wa ngoro yayo yeyũragia atĩrĩ, mĩtĩ ĩno ndĩaga ndũgamĩte-rĩ, rĩu nĩyo ĩrateng'era. Bunda ndĩeciragia nĩyo ngue, yeciragia nĩ mĩtĩ yambia gwĩka atĩa, ĩgĩthekerera mĩtĩ nginya ĩgĩkua. Rĩu niĩ nĩ ndaumire level ĩyo ya gũkuo thiĩ ngĩthekaga. Rĩu Akristiano arĩa mwĩ gũkũ, ma ndamũthaitha mũtika